My Lord Bishop. Welcome. Muthenya uria ukoretwo nyoteirwo ni arutwo na arutani a cukuru wa anake wa Kiburu na aikari a itura ya Kiburu kaunti-ini ya Kirinyaga ukinyite thutha muthikabu munene wa kanitha wa ACK Justin Welby kuhingia kiraniro giake gia gucera cukuru-ini uyu. Yes sir. Welby ora ni mutongoria wa athikabu wa kanitha uyu thiini wa thi ambiriirie thabari yake ya witikia cukuru-ini uyu thutha wa gutungata ta mwarimu guku ari wa ukuru wa miaka 18 ritana ria utungata rikimuingira riria akorire kamwana kamwe karia athomithagia kenyuite muhindo na nowe wonanirie ucamba wa kurenga mukanda uria muruto ucio eitete naguo. Justin ndiye alipata challenge ya kwenda kukata hiyo kamba ambayo hiyo mwanafunzi alikuwa amejinyonga naye, na kutoka kwa hiyo experience akaanza kufikiria kuhusu maisha yake mwenyewe. Icera riake bururi-ini riguciriirio ni nyota wa kurangithia maguru make cukuru-ini uyu kuria atungataga wira gathonu-ini ka mbao karia gakuririe witikio wake. Na niturakena ni undu ni aracokia makinya kuria athomithagia miaka 46 mithiru na nituretira uhoro ucio muno. I was teaching history and English and maths principally, and I was no good at teaching maths. Welby ni ahinyiriirie bata wa atongoria bururi-ini kwaria na rorio rumwe na kung'ethera ndamathi ya ungumania ngumo njuru iria ikinyiirie mabururi ma nanja. Of course we disagree. Politics is about disagreement. The test is, can you disagree well? And they have done a wonderful job of reconciliation in many ways. Thutha wa kuruta mataro make kuri mwana cukuru-ini uyu muthikabu Welby acokire kuruguria waki wa nyumba ya kurira ya arutwo na thutha ucio gucerera ituri ngurani iria nyitithanitio na kanitha uyu. Nioritie etikia gwikirira na kurimirira witikio thabari yake bururi-ini gitanyo kuinikirira kiumia giki thutha wa gutungana na muthikabu munene wa kanitha wa anglican guku bururi-ini Jackson Olesapit. Rugano rwa miaka 46 kuma riria ambiriire guthomithia thiini wa cukuru uyu rutiri rwatharika mecirini ma muthikabu munene Justin Welby na gucokereria gwake thiini wa bururi wa Kenya na gucera thiini wa cukuru uyu kuramuririkania maundu maingi ara ni hamwe na kihumo giake kia witikia. Ngiribotera Inooro TV kuma cukuru-ini wa Kiburu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Julius Karithi wa munene.